Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩingĩra hau hetagwo ha gũtiriha. Santi sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Ũyũ akauga Mount Kenya tuko nyuma ya Riggy G, chairman DCP, na akauga Shimon Psychophants ndiĩ nĩ acio Psychophants. Ũyũ ũngĩ nake aretwo Ann Makuri akauga having worked at IPOA I value constitutional safeguards, I will defend the constitution, na ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũcio ũngĩ nake akauga good morning Mike, loving the conversation, say hi to Kimani, he puts out facts like a reasonable person. Thank you. I don't know marathoma. Jenga muri cio ndio galo qualify no qualify. Gotaro bondo reasonable. Ogira ke akauga Jenga Muriega na athuri acio atĩĩku mwena wa watho. Thank you wakiri River is back. Akauga maundu ma wathanire na watho no mũratũtwara wega. Kauga kweli hii ni Kimuri University. Asante sana Magi na ingĩ nyingĩ iragĩthiĩ na mbere na gũkĩingĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. He kaũndũ kwenda kuongerera tanaikĩria? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, you see River ena qualification cia gũtuĩka judge wa Supreme Court by the way. Nĩkĩo itendaga kwargue law twĩ nake because me am on governance. But then nĩkĩo ngwendaga kuga rĩngĩ no atũ-clarify rĩ atĩrĩrĩ, cira wa Waititũ-rĩ, Waititũ nĩ arũgamĩte impeached, right? Sonko impeached rĩ nĩ athiĩte na akageria kũrũgama, na Sonko arũgamirio Supreme Court ya hetũkia cira wake atĩ nĩ impeachirwo validly. Now ũngĩthikĩrĩria tondũ ngugĩte watho ũkoragwo funny, both of you can be right and wrong at the same time. Na nĩkĩo judge no ũtue itua na judge ũngĩ athiĩ atue opposite, na inyuĩ mũkorwo mwe right. Cira ũmwe. Cira ũmwe. Ũkona nĩ kũrĩ mawakiri as respected as Ribathi marauga Gachagua no nginya angĩrũgama. Nĩ kũrĩ kĩndũ Ribathi metaga lacuna. Makĩenda gũtwenderia guoya atĩ hena kĩhoro. Hena kĩhoro kĩho gĩtaramenyeka. Watho clear. I think this is one of them, had clear nĩ ũndũ wa the spirit and the letter of the law na precedents iria icetetwo nĩ majaji marĩa mathikĩrĩirie macira maya. Okay. Na nĩkĩo in my thinking, but I leave it to the lawyers, my thinking is haha nĩho mũndũ athiaga agapetition Supreme Court. Kamera inyuĩ mũrĩ ta igoti rĩrĩa inene rĩa watho ta twĩrei atĩrĩrĩ, tondũ mawakiri matongoretio nĩ Ribathi who is qualified to sit among you, maratwĩra mũthuri ũyũ ndangĩrũgama, nĩ impeachirwo na itua rĩu rĩtirĩ rĩarũgamio. Mawakiri mangĩ ta ũyũ etagwo atĩa Mũngai, I've had him countless times, who is also another lawyer wa level ya Ribathi, nake akĩargue Rigathi gũtirĩ kĩndũ kĩmũgirĩtie gwĩka atĩa kũrũgama. So I think the best and neno nĩyo lacuna ĩrĩa maybe Gachagua arahũthĩra, gũtangĩgĩa mũndũ ũgũthiĩre jaji wa Supreme Court ta cokera ciugo ũcio waugĩte wĩ redio handũ no ciugĩre rĩu gũkũ igoti-inĩ, tondũ acio mauga nĩ yatuĩka source of law tondũ nĩ masete the highest precedent. So my thinking is itarĩ ĩrasetwo precedent harĩ igũrũ atĩ impeachment is a function of legislature, yarĩka nĩ yarĩka, ithuĩ tũkoragwo tũkĩgeria kũ-revert, na tũtarĩ tũra-revert you are impeached. Tondũ ĩyo nĩyo argument ya Ribathi. Nĩ ndaigua oiga law is not clear. No watho ndũrĩ wakorwo wĩ clear. Lacuna nĩ ndũmũ. Ena lacuna. Korwo watho nĩ ũkoragwo wĩ clear, tũtingĩthiaga igoti-inĩ. No gũthiagwo nĩgetha watho ũkorwo ũkĩ-interpretwo. We interpret na ni interpret na ũrĩa ũngĩ interpret. No nakorwo nĩ tugaga watho ũthondekagĩrwo mbunge. Rũhonge rũrĩa rũnene rwa gũthondeka watho rwĩtagwo judiciary. Rũu nĩruo rugaga watho ũrĩa ũhana. Na akorwo nĩ roiga hena lacuna rĩu tĩyo roiga, jaji aka-pronounce akoiga hathiaga ona igatuĩka president. Na ĩyo nĩyo tũhũthagĩra, ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ na ndũkuĩti macira mangĩ, we ndũkoragwo ũtuĩte ũndũ ũgĩcira seriously. Koguo no nginya ũheane
na iyo yukaga haria bwana Njenga wigua andu makiuga ucirwo tawa wakini cira wa mũru ũcirwo tawa mwega nĩkĩo wona tũkĩrehe cira ũngĩ nĩgetha ũcirwo ta ũrĩa wacirĩtwo nĩgetha tondũ ũciragwo na ũngĩ rĩu ndigagĩgũtuĩre atĩ ngũtuĩre gwĩtwo no nake ndamũtuĩre gwĩka atĩa na nĩ the same facts koguo cira ti very watho ti very clear no ũndũ ũrĩa wa mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga abuse of court processes ĩkoragwo ĩkuo ukahũthĩra ũru processes cia igo ndahota gũtũra ndĩragia cira wa Njenga ndakĩrũmande o ndathiĩ ngoiga ĩhĩ nĩ ndĩraturwo nĩ kũgũrũ ndinahota gũka Njenga agacokio agacokio rũmande ningĩ mũthenya ũngĩ ngoiga ĩhĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe ĩyo ĩtagwo abuse of court process tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũcira itarĩ kuo ngatua rĩu hau itarĩ kuo nĩguo gũtũria Njenga rĩu nĩgetha kaũndũ kau ka ku abuse court processes yũke nĩkĩo kwĩragwo mũndũ athiĩ ahoe igoti rĩtue itua ta rĩu rĩatuĩrĩirwo nĩ Sonko kana ũrĩa ũngĩ atĩ ng'ania nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũgama no hatarĩ na itua rĩu ndangĩrũga rĩu onake no nginya gũgĩtuĩka athiĩ igoti-inĩ kana mũndũ ũngĩ oige etĩkĩrie kĩ atĩa no so far gũtarĩ kũra-pronounce kaũndũ kau clearly gũtirĩ mũndũ mũgirie gũthiĩ igoti-inĩ na kuga maũndũ tondũ ũyũ nĩ ũndũ mwerũ by the way gũtirĩ kwa impeachwo mũnene ta ũcio rĩngĩ koguo ona majaji ona ithuĩ na mawakiri nĩ ũndũ mwerũ na koguo tũrĩ irimũ ũhoro-inĩ ũrĩkũ nĩ kũ-developwo kũra-developwo rĩu impeachment ĩno nĩyo ĩgoka hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa ũgakĩ-impeachwo ndiũ nĩ ũrĩkũ ũka-impeachwo next 2027 ũkerwo ĩhĩ ona Gachagua rĩ aimpeachirwo nĩ ũndũ ũũ koguo ona ũyũ rĩ aimpeachwo no ũndũ ũkĩ no ndakĩona makĩhũthĩra presidents ya mũno ndona makĩhũthĩra ya Sonko ukaigua nĩ qualify case ya Sonko nĩ qualify na rĩu case ya Sonko ona ti case ya Sonko ĩrerwo the Supreme Court yakire atia the Supreme Court decision the highest precedent no nginya ukiuge uthi igoti-inĩ uge atiriri principle ĩrĩa yahũthĩrirwo thĩinĩ wa Sonko rĩ nĩyo ndĩrenda ĩhũthĩke cira-inĩ ũyũ no ũtarĩ no kuigwo nake pronounce na igoti ndũngiuga atĩ tondũ wakiri Gĩcuke nĩ agiririo mũgũnda wake ndwendirio rĩ ona waku rĩ ũgũkira nyũmba uge ndũkwe no nginya waikinya ũthiĩ igoti-inĩ ũhĩtũkĩrio o ta ũguo ũcio ahĩtũkĩirio no rĩu ũngĩkira mũciĩ ugage atĩ Sonko nĩ ekire atĩa Sonko akĩhĩtũkĩrwo gũtirĩ ũndũ gwĩka atĩa IEBC ĩkandĩkarora cira wa Sonko ĩkarora rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa order ya order igoti ĩrĩa ĩgatuo na saino nĩgetha ũgagĩthiĩ na uge ĩhĩ o ndĩrathiĩ na mbere na nda impeachirwo no hahe na order ĩngĩ ĩgirĩtie njĩke atĩa ĩratũma njĩtĩkĩrie ndũgame rĩu koguo no nginya moikinya meke atĩa mathiĩ na mbere na ngwĩciria no gwĩthimĩra magagĩthimĩra nĩgetha hihi cira ndũgagĩtuo mbere magakĩũria magagĩthiĩ thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo magathiĩ igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo morie impeachment but so far uguo niguo kuhana na nikio tugaga ono kungiuma order judgment thĩinĩ wa igoti yuge mũgũnda wa Njenga wendio nĩ ũndũ wa rũni rũna ũcokaga oro igoti-inĩ ũkoiga judgment ĩyo ĩsetwo aside kana ĩrũgamio nginya ũthiĩ ũthiĩ igoti Supreme githĩ tiguo rĩu nĩgetha ĩgakĩrũgamio no ndũngiuga atĩ nĩ irũgamĩtio ingĩ koguo no yakwĩka atĩa nĩ ĩmwe ya icio no ihũthĩrwo nĩ ndenda tũrore rĩrĩ nderwo tũtigĩtio ndagĩka nyinyi nĩ ndenda tũrore maumĩrĩra o marĩa mothe mangiumĩrĩra megũtwara atĩa siasa cia bũrũri ũyũ twanjĩrie na Kĩmani ũkiuga kwa hĩri well tuge atĩrĩrĩ Gachagua nĩ arerire igoti rĩtikamũcokie ona rĩngĩ fine ona rĩngĩ ona ndaimpeachirwo na kĩhoto arauga we arĩhwo mbeca ciake nĩ nyonete andũ makĩgeria kũhũthĩra ũcio tarĩ ũndũ mũru tarĩ mũndũ mũkoroku ndeto iria arauga heo rĩ nĩ retirement benefits nĩ cia kĩhoto nĩ kĩhoto nĩ watho atĩ deputy president angĩritaya rĩ akĩinũka aheagwo kĩ
aheagwo lump sum ya mushara wĩigana mwaka ũmwe harĩ tamu ĩmwe ya serve. Koguo Gachagua arauga atĩrĩrĩ, mũkĩasimu nĩ ndagĩserve tamu ĩmwe mũhe mushara wa mwaka ũmwe around 14 million. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, pension ya retired deputy president nĩ 80% ya mushara wake nginya agakua. Koguo mweri mũkĩndĩhage mirioni ĩmwe. On top of that, deputy president nĩ agĩrĩirwo kũheo tũkari twĩrĩ tũnini twĩtagwo salon cars, acoke aheo ĩmwe ya cc 3,000 nĩ SUV, na acoke aheo cooks, aheo secretary, aheo PA, aheo ofici, right? Na acoke aheo insurance ya both local na nja, aheo diplomatic visa atĩ akiuma nja gũthiĩ gũcera arĩ clearagwo nĩ thirikari no ndarĩrĩhaga, na kwena mũtumia wake marĩhũthĩraga VIP lounge. Maũndũ maya mothe nĩ retired benefit, nĩ benefits cia mũndũ ũraritaya a deputy president. No agacoka akauga atĩrĩrĩ, tondũ mũtiandĩhire mũcara wakwa kuma harĩa mwani impeach-ire rĩ, mũcara ũcio mũtikĩndĩhe. Mĩeri ĩno yothe mwandunya mũcara ndĩha. Maũndũ maya mothe maturanĩrwo rĩ, nĩmo marĩa Gachagua areka atĩa, arahoya aheo nĩ ũndũ wa chance ĩno imirwo ya gũserve Kenyans na kũingatwo hatarĩ kĩhoto angĩkwo atĩa, angĩoneka hatirĩ kĩhoto. Tondũ watho ningĩ tũngĩhũthĩra president rĩ, jaji wa governor wa Wajir rĩ 2021 nĩ impeachirwo nĩ county assembly. 2021 April akĩ-impeachwo, May Senate ĩkĩmũ impeach, but 2022 agĩcokio nĩ igoti. Nĩ acokirio ofici na mũndũ watuĩkĩte sworn in na agatuĩka governor akĩrwo ndũngĩ-serve rĩngĩ, koguo coke gĩturwa kĩrĩa warĩ gĩake. So in actual sense, Gachagua angĩtuĩrwo rũciũ nerwo ndwa impeachirwo validly na ndahoete ndagacokio, kwĩna president atĩ Kindiki noerwo you are no longer the deputy president of the republic na Gachagua acokerio wĩra wake. But then politically imagine Gĩkũyũ kĩonete Gachagua acokete ningĩ gũtuĩka deputy na nowe agĩkorete opposition tiwe wagĩtwarire. Koguo onake no wetigĩre kũlose Gĩkũyũ gĩkĩ akiumire thutha, tondũ tikĩo kĩamumire kĩ, nĩkĩo ũrona akiuga nĩ ona ndikwenda ona muona njagĩrĩirwo wĩra ũcio ndikwenda, tondũ thaa ici mena Gĩkũyũ nĩ mendũgũ na nĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ, na ningĩ harĩa differences ciao ikinyĩte again ona tikĩhotwo atĩ andũ erĩ makĩrutithania wĩra, nĩ tondũ marũĩte magakinyia, nĩ kũrĩ level ikinyaga Mike ona tũmenanĩte rĩu ũkaigua kwĩrwo athuri areke maseparatwo kumanagia na hau aya matigaikarage handũ harĩkũ, tondũ ũmwe nĩ arĩgera ũrĩa ũngĩ ngero, differences ciao nĩ ciakinya that level. Koguo athuri aya matingĩka atĩa, matingĩrutithania wĩra. Na njĩra nguhĩ Gachagua nĩ kuuga arauga atĩrĩrĩ, I appreciate differences iria tũgĩte kuma twatigana nĩ nene o atĩ ndiagĩrĩirwo gũcoka gũtuĩka mũnini waku rĩngĩ. Koguo angĩkorwo na mũkuona njagĩrĩire niĩ ndĩhai ndĩthiĩre, mũthuri ũcio nĩ ikare na ũcio acagũrire na akĩona nĩwe kwagĩrĩire. Political repercussions nĩ atĩ ũndũ ũyũ warĩka in favor ya Gachagua nĩ kũmwaka mũno, tondũ maitho-inĩ ma Kenyans na andũ arĩa mamwendete nĩ atuo matĩa, akuithirio mũrigo ũtarĩ wake, ndarĩ na mahĩtia. Nĩongerera kĩ? Nyongera ndebe. William Ruto rĩ nake nĩ ekuoneka hana mũndũ mũru maitho-inĩ ma andũ arĩa mendete Gachagua, no akĩona andũ aya no mũndũ witũ mambithagia tũ. Icio rĩu nĩcio political repercussions iria igũkorwo ciho going forward. Na nĩ ta kwaũra ningĩ rigathe wa Gachagua mũrigo, mũngiuga impeachirwo validly nĩ mwamwĩra ona 2027 ũngĩenda gwake haro ta arũme arĩa angĩ. Which again rĩu ningĩ nĩ ya throw into disarray the entire opposition, tondũ entire opposition nĩ kũrĩ andũ marabankia ta Gachagua ndangĩrũgama, koguo nĩ agatũ support. Rĩu nĩ akĩrwo nawe mũndũ ũrũme gwake haro ta arĩa angĩ. Tũkĩrĩkia nĩ njũ nĩ ũkũmera kwa heri, no tũkĩrĩkia wakiri nĩ ugire cira ndũrutaga wĩra retrogressively, koguo ona korwo ndaretĩtie ihoya rĩu nĩ matingĩramũheire tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ. Ngwĩciria judgment kana itua rĩa igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩgĩtuo nĩ kũgeria gũcokia mũndũ harĩa ararĩ, kũgeria kũmũcokia harĩa ararĩ nĩgetha ndagakĩruzi mũno kũrĩa arekĩte. No nĩ wega kũririkana atĩ kwĩ maũndũ makoragwo mahĩtũkĩte na ndũngĩcokia mũndũ harĩa ararĩ.
no tugurane mugunda ngutunye njoke njirwo murihe mugunda mucokerie mugunda wa nuona ni gucoka no riu he maundu mamwe maingi muno mahituku wikurikia kweherio giti-ini na tutihota kumatariria haha ni maingi muno mahituku ta uhoro wa kuga ati guikarira giti gucoka wabici miaka iyo mihituku ndungikimucokia giti ukimirivaci athi ikarire giti agie benefits arehe arata ake kana uria agituraga egiti-ini koguo ucio igoti ritingihota gwika uguo na koguo igoti no riugire akirihwo mucara uria acokerio benefits iria kiri atia benefits iria ari nacio agirirwo ni kuria tondu icio no kuhotekeke igukirihwo mucara kurihwo allowances na gucokerio ngari icio ucio no uhotekeke no mau mangi makuga ati Kindiki ehere ndangihota kwehereka ihinda riri ucio ni uhoro muhituku niki mahinda ningi no ngikora practically mungicira na mundu mwana njenga igoti ritire ona ririo kuigwa muthuri na mutumia ni matigana na igoti ria akiuga no macokano ritingiforce kana riuga ni matigana for example divorce andu ni meragwo ni mwa divorce ni mweka atia mungithi mucokanwo na kuria gutire mundu ungiuma na kuihi igoti muigire Kimani na Njoroge matigacokanwo riu ningi ni turoni macoketwo ni manyitwo moho riu ni wanyita riu maundu mau gutingika koguo riu gucokania thirikari na Gachagua na Ruto ucio ni undu impossible politically mundu na konoiga haha hari andu aingi metereire maikarite hugururu-ini uria siasa cia Kenya ihana ati no ma benefit either way ni megwika atia either way ni meku benefit impeachment ni meku benefit marari sympathize ake koguo ni raikirine kumanengera ki following yake koguo that's all I can say na juga ni thengiu muno bwana Njenga katho nyingi muno turakihope no ringi twita definitely no ngiengia tuthie na mbere tuna muthuri ugitwo Kimani na Mike tokerekio witikire njere gikungi twatiriri ithuothe ri tutire ya mahatha na gikuo no nginya tugethaithe tukire kimenya tutingi hold murugamo omwe ithuothe na ithuĩ gikuo ni ithuĩ tugaga kiuria gitiohanagirwo na gutua cira na kwaria ti gutua cira angĩkorwo tutigũtolerate ithuĩ ene ati ndingiuga kaundu utekwendaga njuge na ndunume then na ndinaruma andu na ndina uru tutikinyetie ithimi cia andu agima tondu ugima ni kumenya ati no njarie undu ukurakarie na waiganire ati ndina kihoto giakwa ta uria wina giaku na ndwagirirwo kunuma uguo Mike mundu arakuruma ngina agakuruma na maituguo njire gikuo gitu shame on you very much inywe muturumaga mugatwita tukonia na ndauga nie ndinauga nie ndauga ari othe mwitaga mugatwita kunda ngotume na mugaturuma ciugo njuru turi andu mena mafamily turi na ciana cikoragwo ku mukoragwo it's very bad yes okay numa ni undu dihana tawe witikio-ini no ngikwa witaga mundu mugima uthi withuthurie ucio ti ugima asante ni ngatho nyingi muno athuri muno ni ndona andu aingi muno makenete na tukuga atiriri twarikie mweri 7 na mweri 8 ni twoka nyingi tuthathaure gwathi atia na turona ta mwerekero gukorwo hana atia koguo mugithie mukirore mithiko icio igiri tucoke oha tucoke oha asante sana ni ngatho nyingi muno ni ndauma haha ni nguthie kundu gwitagwo Gikoni ni nguthi Macakaya ni nguko ngijoin chairman wa mwena ucio wa mwaki wa Gikoni na muthuri ungi murata wakwa witagwo Cuba ni nguko ndi nao kuhe muthuri urakuire witagwo Junge wa Dani kana Maisha ne huruke horo ndumereri so ni ngukorwo ngithie mwena ucio so muthuri ti Cuba na Kendwati asante sana ni ngukorwo ngiukamia nayo mathaa mangĩ muthuri akahurũkio mũthenya wa Tuesday 5th May na amemba othe mũno makĩria kwanja a kĩama a mwena ũcio wa kũndũ gũgĩtwo kũnini mũrorio mwĩkinyie kũu so kũu nĩ njũĩ nĩ tũgũcemania kũu mũthenya wa ũmũthĩ gĩkuũ kĩa Walter Maisha
ũrĩa ũgathikwo mũthenya wa Tuesday wiki ĩno yũkĩte. Tũgũkinyĩria hau nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno ndĩrenda gũmũtiga na itũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo wĩteithie kũrĩa mwena gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ tũrenda kwenjera kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ, wetirwo wĩteithie nĩkĩ? Nĩ wĩteithia kũrĩkũ? Watũraga kũ? Koguo rĩu andũ makenda gũkĩmenya nĩ wĩteithie nĩkĩ na ũgwetirwo ũguo nĩkĩ. Nĩ njũĩ mwandĩki witũ wa mohoro Moses Gige nĩ egũkorwo agĩtũhe icio na kĩhinyio. Mũthenya wa rũciũ nĩ public holiday, koguo tũtigakorwo twĩ haha. Tucemanie na inyuĩ mũthenya wa Monday. Mũtindie thayũ mũngĩra ũrĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Amen.